Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Amosi 2 kamwari ga 6 nginya ga 10 ga 13 nginya ga 16. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Mwathani ekuuga atĩrĩ, Andũ a Isiraeli nĩmehĩtie kaingĩ kaingĩ, nĩ ũndũ ũcio no ngũmaherithia. Tondũ-rĩ, nĩmendetie andũ athingu, na makendia athĩni matangĩhota o na kwĩrĩhĩra thiirĩ wa nyamũga igĩrĩ. Ningĩ nĩmarangĩrĩirie arĩa matarĩ hinya mũtũũro-inĩ, makahotomia njĩra cia arĩa maranyamarĩka. Mũndũ na ithe magwataga mũirĩtu ũmwe magakoma nake, magagĩthahia rĩĩtwa rĩakwa rĩrĩa rĩtheru. Nyũmba-inĩ cia gũthathairia moyaga nguo cia athĩni cia kũrũgamĩrĩra thiirĩ, magaciara thĩ magacikomera. Ningĩ hekarũ-inĩ ya Ngai wao-rĩ, nĩkuo manyuagĩra ndibei ĩrĩa matunyĩte andũ arĩa marĩ na mathiirĩ mao. O na kũhaana o ũguo-rĩ, githĩ ti niĩ Mwathani ndamũhũũrĩire Aamori, imũndũ ndaaya o ta mĩtarakwa, na irĩ na hinya o ta mĩgandi, na ngĩmaniina mathenge mbere yanyu? Githĩ ti niĩ ndamũrutire Misiri, ngĩmũtongoria itĩĩna rĩa mĩaka 40 kũu werũ-inĩ, nĩgeetha mũkenyitĩre bũrũri wa Aamori? Nĩ ũndũ ũcio ngũmũrangĩrĩria thĩ o ta ũrĩa ngaari ĩkuuithĩtio mĩrigo mĩingĩ ĩrangagĩrĩria. Andũ arĩa marĩ ihenya mũno matikahota gwĩthara, arĩa marĩ hinya nao nĩmakoorwo nĩ hinya, na arĩa njamba matikahonokia mĩoyo yao. Andũ arĩa marathaga na mĩguĩ matikahota gwĩtiiria, andũ arĩa marĩ ihenya mũno matikoora, na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi matikahonokia mĩoyo yao. Mũthenya ũcio, o na thigari irĩ njamba mũno ikarekania matharaita macio ciũre. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 50 na rĩu icokia tũgũcokia ta ũũ. Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai. Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai. Nĩ atĩa wee, tondũ ũrongoragĩria mĩtugo ĩrĩa ndatuanĩire, na ũgekĩra kĩrĩkanĩro gĩakwa kanua-inĩ gaku? Kuona nĩũgĩthũire gũtaarwo, na ciugo ici ciakwa ũgaciikia na thutha. Icokia, Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai. Wona mũici-rĩ, nĩ gũkena ũkenanagĩra nake, na ũkagĩa rũmwe na itharia. Ũrekagĩrĩria kanua gaku kaarie ndeto njũru, rũrĩmĩ rwaku rũgagĩkonjania maheeni. Icokia, Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai. Ũikaraga thĩ ũgacambia mũrũ wa nyũkwa, o ro ũcio mũrĩ a nda ĩmwe nake-rĩ, ũgakĩmũigĩrĩra kĩgenyo. Maũndũ macio ũtũire ũmekaga, na niĩ ngakira, ũgakĩĩgeragĩrĩria atĩ niĩ ndariĩ o tawe. No rĩrĩ, nĩngũkũrũithia, ndĩmaaranie maitho-inĩ maku. Icokia, Rĩu gĩĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai. Rĩu gĩĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai. Ndikae kũmũtambuura, no gũtioneke wa kũmũteithũra. Atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrutaga igongona cia gũcokia ngatho-rĩ, ũcio nĩwe ũngoocaga, nake ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Icokia, Rĩu gĩĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai. Rwĩmbo rwa Injiri. Haleluya, haleluya. Mũtikomie ngoro ta ũrĩa maithe manyu mekire marĩ Meriba. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 8, 18 nginya 22. Ningĩ Yesu ona kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũthiũrũrũkĩirie, akĩĩra arutwo ake maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Nake mũrutani ũmwe wa watho agĩũka harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, nĩngũkũrũmĩrĩra o kũrĩa guothe ũgũthiĩ. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, Mbwe nĩ irĩ marima na nyoni nĩ irĩ itara, no mũrũ wa mũndũ ndarĩ ona handũ ha kũhurũka. Ningĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũrutwo wake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, njĩtĩkĩria nyambe thiĩ ngathike baba. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, Nũmĩrĩra, reke akuũ mathike akuũ ao. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai nĩendete kĩhooto na akenda mũndũ wa kĩhooto, na nĩonaga maũndũ mothe o na marĩa tũgeragia kũhitha kana gwĩkĩra nduma-inĩ. Na ũmũthĩ Ngai aratwĩra atĩ kĩrĩa arenda nĩ twĩrire na tũcokerere njĩra cia kĩhooto na ũma. Na tũkũhota gwĩka ũguo twatua itua rĩa kũrũmĩrĩra Yesu na twĩrutĩre hatarĩ gũcoka na thutha, nĩ amu gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ũbatiĩ kuoya ithenya rĩa Yesu Kristo. Na ningĩ rĩrĩa twarũmĩrĩra Yesu, tũtuĩkaga a kũmatha ũthamaki wa Ngai na tũgatũũra ũtũũro mwerũ thĩinĩ wa Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.